Aikari a matura ma Gĩbicoi kwa Michael Gĩthũngũri maumirite kunegena ni barabara ya kwao guthuka. Taiti irajio ria agitira siasa baadaye ni atuthondekere bara mbere tondu ni just 2 kilometers. Atuthondekere bara tuhote kumiria iria kahua na andu matatu mahote guthi siasa icio ingi ciothe ri nigoka baadaye. Kweta murigo ina ngari kana wina nduthi ndaikaira urahuthira kuma haha Marige guthi hare Hamboga ne nyinge ukiriyo kuhuthira kuma haha kuma Ruiru guthi Gĩthũngũri guthi kwa Michael. Koguo ni turahoya atongoria itu matwakire barabara ni gacigo kanini muno gatigarite. Tuona barabara ino ithuku ihinda inene muno na tungienda mũmbunge wa gwitu Gathoni wa Mũcomba na gavana Kimani wa Matangi manyitane nigetha moke matuthondekere handu haha tondu ni hakoretwo hagituthukiria ngari na tukoretwo na thina muingi muno handu ha. Kuringana na ahuthiri a barabara ino aria ni atwarithia a nduthi matatu na athii a maguru maratariria kigiriko kiao minoga na urito wa kumiria magetha mao na nditi ya mithiire kuma na kuingira matura mao. Ni miaka mingi muno ngari citu itwekangite muno niwo ngono moke mathondeke riu hingo ni tukameciria no tiguka hingo iyo gutwira horo wa bareno. Tiria mbere gwakwo kwa barabara ino kwiraniirwo king'ang'aini atongoria guku makimurikwo ni gwika uteti wao na tabarira iria ibatie kuguna muingi. Ahinda karaihu it's time to need bara ithondekwo. Bara no itu ri muheshimiwa Gathoni wa Mũcomba ni atwirie ni aremirwo guthondeka bara ndo ndarari thirikari-ini ni aragicokire thirikari-ini utari watwakira affordable housing ri ndwambi tuthondekere njira twambe tuone bara ya gugithiaga affordable housing ici muragitwakira Marigi tiedia njega njuru ni njega no reke tuturirwo barabara ino ya kuma handu twitaga Hamboga kwa Michael guthie Gĩbicoi ni thondeke mwena umwe igakinya handu hetagwo Kahiga-ini no undu ria turakaritie ni atiriri barabara ino twiriirwo ihinda inene muno kuma hindi ya campaign na mundu uria atwiriire muico ni Mheshimiwa William Kabogo hindi arokite mathiko matatawe agitwira barabara ino ni guthondekwo na agitwira ikonje guthondekwo mweri uyu utananjiriria wena undu ria nguga ni atiriri mubunge witu wa mbere wetagwo Waira wa Kamau atwiririe kihoto mwanya fitina mwanya. Handu-ini ha Inooro TV kuma kwa Michael Gĩthũngũri kaunti-ini ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.